cia kiria kirio ndirarotire kiroto Gĩathĩ kĩa mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau na aikari a Murang'a gĩa kũrugũria kĩoneki gĩake angĩthurwo ta gavana wa Murang'a gĩgũtĩĩtwo nĩ mũingĩ na atongoria matiganĩte. Nĩ ũndũ wa hau ĩrĩa ĩkoretwo ĩrigicĩirie mũcemanio ũcio, mbũtũ ya maobithaa borithi ĩkũrangagĩra kĩharo kĩu na njĩra ciothe iria cigwerekeire kuo ũndũ ũmwe na taũni ya Murang'a. Munini wa gavana wa Murang'a Gakure Monyo niwe ũharĩirie gĩuthi na rĩera rĩa igongona rĩa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndauga akorwo wĩ witũ angĩkorwo nĩ niĩ ndagwatĩirie mũndũ mũcumaa wake wakwa huhire ũkĩhora nĩ ngũgwatĩrio ũngĩ nĩ Ngai. Kĩrĩa kĩrĩho ũmũthĩ, this is the Murang'a wiwa ũrĩa ũkũigua ũru etha cindano na tũnyoi anjie kũmeria. Mimi Jamlek Irungu Kamau naapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwa watu wa kaunti ya Murang'a. Jamlek Kamau ũrĩa ũkoretwo arĩ mũmbunge wa Kĩgumo kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ nĩ ethagathagĩte kwambĩka mũng'ethanĩro mũrũmu wa kũhũrana na gavana ũrĩa ũrĩho Mwangi wa Iria. Akĩendia kĩoneki gĩake, Jamlek augĩte atĩ wĩra wake ũgakorwo ũrĩ gũkinyĩria mũkenya wa kawaida motungata na njĩra mũikari wa Murang'a angĩyatĩra. Thirikari ya Jamu will provide a milk ATM to every dairy cooperative society in the county. Nĩkũhe cooperative cia iria ATM cia kwendia iria mataũni-inĩ nĩguo mone thogora mwegega. Ndũkanecirie atĩ ũgakoragwo ũkĩruta wĩra ũrĩa ũkwenda, tondũ niĩ ndĩ senator wa county no ngakũria ciũria, na ndakũria ciũria no ngatanya atĩ nĩ ũgacokia ciũria icio. Mũrenda atĩa? Taugai ũguo ũguo moigo na rĩno ũguo ndoiga. Igongona-inĩ rĩrĩ, mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Aden Duale nĩ aririkanirie gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri atĩ kwĩna thirĩ ũrĩa no nginya marĩhe wa kũnyita mbaru mĩto ya mũnini wa President William Ruto ya mwaka wa 2022. Tia miaka 10 ya Mwai Kibaki, tukawapatia miaka 10, tutawapatia miaka 10 ya Uhuru Kenyatta. 2022 lazima mtembea na sisi kupatia mheshimiwa William Ruto kiti ya urais. Ihenya rĩa kũiyũkia kura 400,000 cia aikari a Murang'a gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka rĩhiũhĩire gatagatĩ ka Jamlek Kamau na gavana ũrĩa ũrĩho Mwangi wa Iria. Nĩ ihenya rĩahũranĩtie Murang'a na gatagatĩ, no na magĩthiaga na mbere na kwĩyendia na kuha mũingĩ wa Murang'a. Itua rĩa kĩharo kĩa Mũmbi nĩ atĩ mĩhang'o ĩyo yothe twarithio na njĩra ĩna thayũ. Atĩ Murang'a nĩ tũrenda thayũ na nĩ tũrenda wendo thĩinĩ wa Murang'a, na andũ othe thĩinĩ wa Murang'a gũtirĩ mwana wa nda kana wa kĩ kana wa mũgongo. Ni watu wa Murang'a ndio watatupatia nani atakuwa gavana ya kaunti ya Murang'a, na tutawapatia uchaguzi wa chama ya haki na huru na iko na amani. Meri ya mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau ya gwetha gĩturwa kĩa gavana wa Murang'a nĩ yambĩrĩria, na angĩkorwo nĩ kwĩrisha makũmbĩ ma gavana ũrĩa ũrĩho Mwangi wa Iria nĩ ũndũ wa gũikarĩra thĩ, gweterera na kwĩrorera. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.